Na ngũhe example. Thimũ yaku nĩ ĩrĩ Bible? Haya, ya Gĩkũyũ kana ya Gĩthũngũ? Ya Gĩthũngũ. Mũthuri ĩkĩra ya Gĩkũyũ. Nake tũikarĩte nawe rĩ, Bible ya Gĩthũngũ ndiũ nĩkĩ ũreka nayo. Uga ndwendete Kristo. Ndakĩrĩ Mũgĩkũyũ, Kristo ti Mũgĩkũyũ. Mũthuri reke ngũteithie ngwĩre. Ũrabatara kũigua ũrĩa Kristo araiga na rũthiomi rwa mamu wanyu. Ucoka mugage atĩ Kĩmathi arĩ mũtitũ. Wĩka atĩa? Wĩka atĩa? Kĩmathi arutagia Kristo. Kĩmathi arĩ mũtitũ wĩka atĩa? Ũkombo wĩtagwo atĩa? Atĩ arĩ kũrũĩra kĩ? Wĩyathi. Wĩyathi. Ndĩratuma mĩnyororo-inĩ ya thĩna. Na wĩna Bible ya Gĩthũngũ ya mũmbeberũ. Mũndũ ũcio akuire tũhũ. There was no need for him to go into the forest. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kauka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Niĩ na nĩngetwo Katatũ Kĩhomoka. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mandĩkĩtwo ibuku rĩa Revelation. In fact okorwo kwĩ ibuku rĩkoragwo rĩ iritũ mũno gũthoma rĩkoragwo rĩ rĩu. Kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio rĩhana rĩ. Ibuku rĩngĩ rĩtagwo ndikana ibuku rĩtagwo rĩa maũndũ ma matukũ ma tene. Ĩni. Rĩu narĩo rĩtithomekaga mũthuri. Ona nĩ hinya mũno ũigua handũ mũhunjia akĩhunjia ũhoro wa maũndũ ma matukũ ma tene. Tondũ rĩheanaga ũhoro wa history. Marĩtwa kũu. Marĩtwa. Maingĩ mũno. Ngwĩciria nĩrĩo rĩu rĩa maũndũ ma matukũ ma tene. And now the book of Revelation. Yes. Tondũ maũndũ marĩa ngwĩciria mũthuri ũcio nake akĩrivĩrĩirwo makĩrĩ o maritũ. Na nĩ mendaga kĩndũ gĩtagwo the spirit of discernment. Kũmataũkwo. Ĩni. Rĩu no wamenya andũ arĩa matũthomagĩra irĩkanĩro ndũmenyaga kũrĩa mũndũ akoragwo umĩte. Rĩrĩa ngwĩrire mũhunjia anjĩrire weharagĩria Saturday hwaĩ-inĩ. Akĩroka Sunday. Samoni ameharagĩria Saturday. Nĩ ũgeka pikipongi kĩrĩkanĩro. You see the beauty ya kũhunjia kanitha cia rĩu rĩ. The beauty nĩ atĩ bata nĩ ũkorwo wĩ motivational speaker. Yes. Ũngĩkorwo wĩ motivational speaker wakwĩraga andũ rũciũ rwaku rũtigakorwo ruhana ta ira. Wakwĩraga andũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Ũtegũtinda ũkĩmera atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũkuoya weka no tondũ maũndũ marĩa maritũhagĩra. Can you imagine tarĩu Kristo atwĩrĩte atĩrĩrĩ kaũndũ ona gĩtangĩona mũndũ nĩ hinya mũno ũgakorwo ũkĩhunjĩrio nĩ mũndũ atĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we. Ta imagine ũkĩhunjĩria your wife. Yes. Ona ũkĩhunjĩria anyone atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. No by the way ona andũ nĩ mekũinia mũtwe. Mageciria ũngĩikũrũka deep thĩinĩ wa kiugo kĩu. Ũngĩhota atĩa kwenda mũndũ na we wĩ mũndũ ũmwende ũrĩa we wĩyendete. We ũrĩaga hũna kana arĩaga we wahũna. Yes. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũmwenda. Thimũgayane. Aca. In fact ko kĩhunjio kĩu nĩkĩo kĩhunjagio no mũthĩ ũyũ rĩ. Ũrĩa bũrũri ũyũ hana rĩ gũtingĩra andũ maraikara urunda na arĩa magaikara korogoco. Aca. Gũtingĩrĩ ũguo. No Ngai onete tene na Kristo na amenyete akamenya maũndũ mamwe nĩkĩigĩte atĩrĩ akaiga maũndũ mangĩ nĩ ta nĩ raithi mũno ngĩrĩa ngamĩra. Kũingĩra irima-inĩ rĩa cindano. Exactly. Ta rĩu ona twaria ũhoro wa ona kũu kĩhunjagio nacio mahunjagia rĩ. Wenda kũnjĩra mendete andũ acio ũrĩa o mendete. Aca. No twarithie gĩkari ta kĩu na ũkorwo na bodyguard na arĩa ũrathiĩ Majeska na acio angĩ marathi magũrũ. Ndũmendete ũrĩa wĩyendete. Kĩrĩkanĩro ndũngĩhota gũkĩhunjia. It's difficult. Maũndũ marĩa Kristo arira nĩkĩonaga andũ macokaga maũndũ-inĩ ma tene magakũhunjĩria ũhoro wa mũndũ wetagwo Iburahĩmu na Sara ũrĩa magĩire mwana. Magakũhunjĩria ũhoro wa mũndũ wetagwo ũrĩa mũndũ gwĩtwo Penina na mũndũ gwĩtwo Hana. Maũndũ macio nĩmo mahunjagio nĩmo maragio. Wakinya nĩ maya mangĩ nĩ maritũ mũthuri. Ta iwanjiri ta rĩu ũkĩhunjia kanitha-inĩ atĩ ndũngĩhota gwathĩkĩra athamaki erĩ. Kristo akĩaria atĩ ndũngĩhota gwathĩkĩra mbia na wathĩkĩre Ngai. Hunjia na etereire mũhothi na taithi na hunjia no ũingĩre thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu. Ũthiĩ deep. Ũthiĩ deep. I'm telling you it's not a joke. Yes. It's not a joke. Nĩkĩo wona arutwo tũgereire gũkũ ũguo igũrũ tũkagũtha kĩhunjio kĩa Ayubu tũthiĩ ta by the way kanitha yendagia guoya na mwĩhoko. Ngwenderia icio cierĩ guoya na mwĩhoko tũkĩrĩte gũkĩra kana nĩ ũkawona muoyo kana ndũkawona. Kuva makaka kuva ndereva uri yako
Kanigona kwanga kako no kuyoru. Wakanyari no kuyoru. Niguara moyoko. Weta njira mundu agurana ikuhana na ciringi 500. Acoke atuike ati niwe urahunjia hau. Yes. Na mukaho na augo mukahura ruhi inyuothe. Atiriri akwira atiriri ndingikota gukuhera na ciringi 500. Acoke oke akwire atiriri ati Kristo araiga atiriri ndungihota gwathikira ki athamaki eri niguo wathikire Ngai na wathikire mbia hara kwira ndingikuhera na 500 arathikira au mbia no ahunjia hau aca indangike ahunjia hau kai gwake na harie kawira gakwa we nawe iguru ni kwirirwo iguru ni promise lad authie mundu athie agacoka gogo enda konjera no hano politics ni kwirirwo na maeni tithire na ithe tuwe waiga kehunjio niki ni mwihoko na guoya mwihoko kiu ni mwihoko na guoya icio nicio ituragia andu tari ndakira ndangwira umenya ati saitani ario kwena no aracanga ri nwe nginya maundu maria mundu ekaga mburi magacaitani mamwe by the way no guthia gwe ta imagine uguthia gwika uru no anyita no uru ucio ndunahinga ukambure mumucukani ukambure mumucukani no kanegana muno no ni uru uguthia gwika na uru ucio nduneka atia ndunahinga let me tell you nikoigwa ndakwira ati maundu mamwe ni maritu na nikionaga atiriri thaa ici ndakwirire ahunjia ringi twi nao ni akaraini wanyita mundu akwera ini imwe tu atekurora ginya context ya haria rugongo na hau kianda agakuera kamwe tu na gwa example thimu yaku ni ri bible haya yagikuka na yagithungu muthuri ekera ya gikuyu nake tuikarite nawe ri bible ya githungu ndio nikiureka nayo uga ndwendete Kristo takere moge ko Kristo ti moge ko muthuri nake nguteithie ngwire urabatara kuigua ria Kristo araiga na rũthiomi rwa mamu wanyu ucoka mugege ati Kimathi ari mutito weka atia Kimathi ujagia Kristo Kimathi ari mutito weka atia ukombo na wetagwo atia ati ari kuruira ki wiyathi ndio tume minyororo-ini ya thina na wena bible ya gizungu ya mumbeberu mundu ucio akuire tuhu. There was no need for him to go into the forest. Aya ngekuthomere riri thaburi imwe nguoni uria ko ni kihunjia riu turahura no tuike ati wewe kanitha-ini wakwa na ndirahunjia gisasa nwanyita thaburi imwe ri thaburi imwe kwambiria muhari wa mbere tutigane na verse 1 tutigane na verse 2 tuke verse 3 nwanyita yuaga atiriri verse 3 ati thoma ya githungu thome ya githungu thome nigetha utaure nigetha menye kana muratwara na Kristo. Kristo ndari mukuyu aya githikiririe bible iro kuigua wega ha ni kuhota kunyita wega no igua twatiga ki verse 1 na verse 2 ni twatiga verse 1 na verse 2 thaburi twathie na ndi thaburi imwe twathie verse 3 riu nguonia haria hanyu Samara muhuri wa kiria na kamero haria wa injiri ati yugaga atiriri ahana ta muti uria uhanditwo ndere-ini cia rũĩ uria uciaraga maciaro maguo mahinda maguo makinya namo mathangu maguo matihohaga niagacagira undu-ini o wothe uriekaga. Semeni amen. Mwathani arauga atiriri kanitha arauga atiriri Kristo arauga atiriri umuthi ati ti theru urigacagira hingo ciothe no rihanaga muti uria uciaraga mahinda me mothe kwi riũa kwi heho andu makeragia na matekwaria. Amen. wabereria ahana verse 3 thaburi imwe mwari wa gatatu ahana
no igwe kuria warogotererwo na tondu ithomagira kirikaniro ri ndunamenya verse 1 yugite ati ndigetha gukinya we uhana yugaga atiriri wanu kurathimwo ri ni mundu uria utarumagirira mataro ma andu aria oru koguo wa mbere we ndungihana oko ni rumagirira mataro make mandu aria oru no igwa mo karasinga waku ndanakwira ogathiri tondu auno hena nyama iria arenda urie au ni wena munovu haria mbere hena maundu rabatara gwika na ndarenda utindanire namo macio kwaga kurumirira mataro ma andu aria oru in fact ona tu yugaga atiriri weri gikeno giake ni gwathikira watho wa mwathani no igwa it becomes difficult gwathikira ki watho wa mwathani koguo ni arakira akona akwira ni wabatara gwathikira watho wa mwathani ri akona hena hinya muno tondu ndethikagira ri ribera kurehaga kwira we uri hanaga ta mundu ti uri handito no ndanakwira kuria rugongo ri wagwo gwika atia yes tutiahora injiri muthuri bothi tikeveti adoru dairo ro tureire ora ithuĩ tũrĩ athia muoyo ithuothe haya ngĩkũririkania kũrĩa gwa Cheza Sita Godari wa Kenya muici ireni guka kakwĩ no ndũ tarĩ mwega kũndũ gũkũ ndũ gũtakokia kana gicio king binya gũthiũrũrũkaga nacio gũkũ yarie tũnyitĩte o wala yako ndamenyita yakwa atari guka ĩtondũ ini uma me ujua na indo ici akona magizigwa nacio guko muthi mena mother hen very good yes asante sana. How was your weekend? My weekend was superb. How was your Monday? Monday is madding. Yeah. Thank you. Nina maundu maingi. Ndo nyuma by the way. Na ndaigua ndeto yahinyiriria muno. Andu ndatonya we uria mundu igareke nume kanyamu kanini. Ucoke uthie wira. Ndaigua horo ucio wa nditohera muno. Maundu mangi muthuri ukwenda ukahoyaga Ngai. Etha ukire hinya akuhotanire yes tondu haria ndaingira ri ndagiciria nume kanyamu nigetha ngiuke gikorwo ni na hinya wa kwaria na kugamba ndukuona ndacemania na haria njikarire hacoka hoka another hoka mundu ngucia na mutumia wake na sani yake by the way no anyita sani onene mwanake urona ni mwanake amarathie mirurungano na magikinya ni gwika atia ni gwitia yes kindu mangika atia mangiria menu yarehwo ri mwanake ri etia kindu gitagwo zamaki wanyita na igayuke naki na ngima na tugirini yes zamaki na ngima wanyita mutumia ucio uma na ndecirie ni nyina tondu ora me ukeragia ucio ni nyina ri nake etia kindu gitagwo nguku wanyita etia ki nguku yes pottery etia nguku ri pottery ku ni chicken we no chicken etia nyamu yo reke nguteithie kwire ri gwakinya ni muthuri eke atia etie nake wanyita na muthuri ndona ni amba kugieka yakirora kiria-ini menu-ini ndona ni areka atia ni aragieka no muico ri ndaiguoria kana mena nyeni cia kienyeji erwo ciekuo acokoria atiriri ingirio naki erwo kwina mukimo no irio na ngima na no irio na cabaci oria atiriri cabaci mwene iriku erwo twina cieri ya brown na ya ki na ya white aigareherwo ya brown yes wanyita gwakinya makiurio riu horo wa kindu gitagwo drinks megwika atia mekunywa ki wanyita mwanake auga areherwo thota muhehu wanyita nake mutumia oria kana mena juice ino koragwo idukanie wanyita kokitero muthuri oria kana kwina dawa anakunya oria kana kwina dawa leure magikena gukiria gukiria magikiria na meka atia
na marikia gwakinya nä gå kä rä ha mbirå rä må thuri akä rä he må thuri anengerwo mbirå ä ngä atä arä he ndacakaä ra må thuri å cio må no na ndä ramwathani Ngai ateithie kaba nyumagarie tene ndä må cokerere o tene ndåkanakinya handå tondå rä rä thamaki ä yo rä na ngima rä ä gå kaga kä ndå around 800 tondå nä ndorire ndacoka ona niä menu-inä rä gå kä rora ä gå kaga kä ndå ciringi 800 na hä ndä ä yo nä thamaki theri wongerere ngima nä igana rä a 50 må thä nä å regire kå maindio thikä rä rie ngima nä igana rä a 50 ka we no maindio maå ndå ta macio magä kä kaga injustice ta ä yo njokire menu-inä kå rora ndona kä mwana kä o kä enyewe rä thota naguo rä uma igana thamaki nä 800 thota nä igana icio nä cigana 900 å coke tarani na 150 1050 må thuri we mwenya må thuri rä cabaci ya brown nä igana no anyita na tå nyeni tå rä kä rä gå tuma twa 200 gå igoka cigana 300 å ka mwena wa ngå kå ngå kå yuma 600 kä å rä u kä ramå thekia rä må thä no aruta wä ra må ritå må no ngå kaga gå gå thomithia må thuri nä getha rä rä tondå tå rakå rarä å kamenya å kä hoya Ngai å kamenya tä kå må hoyaga indo itarakå guna na itagakå guna å hoyage mwathani å kamwä ra atä rä rä wa mbere å gima mwega wa mwä rä tigana na manyå mba na ngari na ndå å cio nä wana må theri rwanyita ucio nä å rimå må theri angä ndå kå hota kå rä a angä korwo gå ikaria ciana ciaku makiuma na ciana icio ingä tondå hau haima mwanake tu na må tumia na må thuri å cio na acoke we mbirå yoka nä å ranengerwo akä rä o ndawa tu na ndawa nä igana ndawa nä igana kä rä a nä 200 na cabaci nä igana maciringi 400 he mbirå roka hakuhä 2000 ũgakira ũkoria atĩrĩ Ngai aheaga atĩa mũndũ indo akamuma hinya wa kũrĩa ithĩ to wathomeire harĩ mweri ũcio ndawona life ũndũ ũcio watihia ngoro yakwa mũno na ndawarĩtie andũ angĩ no things are coming out nicely out nicely na kuo umenya atiriri twiragwo ati lifestyle na turaikara umuthi ri no egatuma tuikare uguo thutha-ini ndu indo iria hihi turahuthira muthuri ti lifestyle tha ici ni ne jamanitie na thuri Joy by the way taruna he muthuri Joy na miaka 83 no anyuaga thigara na Joy Tiago ni mundu ahoro wa lifestyle ate Joy onywe Joy pio tha ici ukinya handu hangi uhingirwo kuriaga indo cia white ile cia sukari ti your ancestors yes there are some principles who are very much against you you need to pray ate ugakorwo uthukuma gukira kuria ukagira tha iria ukagira no tamba unjiri atiriri we ngurie we ni hari kihoto we ni we urathukuma we ni we mbeca iria ima muhuko waku no anyita no ucoke gutuike ati kiria ngiria ri ni nyeni na mwato wa samaki ya brown na dawa ni gigi urathondeka Ngai amatari ukuoya na ndio ari marega ngara na nguku arari ti oro cio handu ndo muthira wona live ndakira ndera mwathani Ngai awa aiko ndirakora nie maundu magaikara uu ndiru na nie tene ndiru na nie tene tondu nie ndikare cabaci ya brown na greens na ndawa kiu hingirwo nikio kari ya njuke tokitaiguire nake aingirwo kari akiunjuke akauga ati ndagitari kiu anjira ndige ndingitiga no urutire nyama ria githia guthukia tondu riri you tell me sincerely speaking yes ugetha indo ugathi ukarwara ugathi ukahingirwo indo iria ciothe what are you supposed to do na aria mararia nguku ona hindi o makire ndinona mahoera irio icio neno tire matina hoera ndu no mukahwire unwire Ngai atiri na mwathani muthuri u witu muteithie Ngai umuhingure ahote kuriaga uguo turaria yes riu kana makehura na magetia serviette ona ciuma hau kire-ini sinki-ini mokire makihuraga ni mari indo iria ciethetwo ni ithe megwithambite matambite kuria ona ithari ndehe megwithambite maria mbia cia thiĩ reke ngwĩre ona njikarĩte haha rĩ rĩngiraga ngona ta itarĩ kĩndũ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhingĩrwo onakĩ
wakiro ukona tata hatari kindu aguo kuhingirwo ai tayurie ati anga ndungiria ngandu ndungiria ngakianga ndunginywa kindu ona soda icio ndunginywa juice muthuri murata wakwa wathiurukiria akigwa ona anagucio na muthuri ucio ni umwe athirukire hindi imwe akigwa agitwarwo thibitari atwarwo thibitari agithii akihingirwo na akihingirwo nginya njohi wanyita hingirwo nginya njohi haya akiamba akimitiga ningi agithiuruka ringi akigwa wamikite atia wamitigite agitwarwo thibitari akindagitari akirora akimuria kina ni huthagira siru akimwira ndugeke atia ndukanywe njohi no ni atigite riu ni atigite agwa ria keri riria acokire akirwo ciathire cia ikurukire ni ndagitari ri ni ndirikanaga tukiaria nake kindu ta last year akinjira riu na miaka 8 anyuaga na ndari yakwa ndari yakwa njuragie thiri gwacokire gukinya ati mundu arwara mirimu no riu irwara ni andu akinya miaka 60 hau 70 yothe tumaga uhingirwo indo iria njega ciothe itona ni ciokoragwo kienjoy miaka ino yaku ya na mbere nikio hingagirwo uhingirwo nyama iria uhingirwo njohi nyeni ukero no urire cia gutherukio ningi miaka iyo ukoragwo kwiririe gucokerera Ngai no ikaro ukiririkanagio ino totally intoxicated no ikaro ukiririkanagio you are almost sawa basi bado tawa mukamuiro na manu maundu maria matumaga ringi na ringi ukarigagwo your man aikara bafu uguo ihinda raihu niki he's crying and when you are crying under the shower you become a hero oh the guy is crying no tondu ni thambare shower ini ndukiona akiva kuma tari o kwigura arahura mai koe muno niguire akije ndibwanjirithia akije is a lady but ni ba separate na murume akijira muthuri ucio ari nake ri yani utuko by the way utuko gatagatiri ni angiaririre uriri na muria ngira kiramuriria ri akamwira no maundu tu ma muingihira amekuwa na msukumo kwa mawazo ginyeka atia arira agijira riu hindi wa ariraga ri ni guteo ni muiki koretwo atetwo ni muiki ndu ucakayagira muiki ucio ucakayagira how you've invested in that other person by the way maundu maria matumaga mundu arire tiete ni tondu ni athie tondu gukiona mundu ungi ni raithi urakigwa Musaimo akiuga arauga akauga ona Friday akinya ni amugiraga wabici mathie makaria ki maisha akiriganirwo nginya ni ciana na mutumia wake ithi ndukuona ndio nucoke wirwo ati akugire kwa heri what are you supposed to do kwamberia gwiciria uria o invested ndungikirora uguo by the way no nginyoge na kindu gitagwo riri msukumo wa mawazo thiini wa mwiri waku ukarigagwo how kaidari blinded na njire hana atia kungikinya ati ni gwakinyire hau na ndonaga mundu ucio tariwe you are getting it rege na rege ni ngona ndokena muthuri waku by the wona ni ikara bafu muno so thia ukaraga thuri gakirira wega ni atiriri ona ingirira ndecawa inere ukirigwo maitho makome matune maitho maka mundu kararira matune haga ngiuma ngihura ona tauro ndakurora maitho ona ni matune menyeka mundu ni kurira gekuriraga gaikara uguo babu na ni gaikara uguo arumena banene that's where they release their tears of course after bad investment like the one with the Gakuyos you cry you cry ila tondu kwenda mutumia waku ningia kuone ukaita arikana mita igere cia kwiro irando ora andu thake manu akonjiri magererete muno arikana investment ria la invested da thirikari ino
azo akarikana gite gya CS gitire kya itoka kaingira babu kaugira buko no mono kire gya rubene wedo bad investments. Yes, you spent regina regi by the yoga kiro konaga girisi ya kumagana meri ukonaga girisi ya kuigana. You spent with somebody who never cared even a little bit. Haribe. Yes. Na yagutiga na we na mutumia wakira kona maheni mara wanahenia mutumia ucio waku wakira kona ihinda rio tari wa spend na ciana ciaku hinde o mutwarite angako angaciathire cia ikurukire all the nonsense. Yes, wasi quantify ke bia ukaigira bafu ukarira kanoka gatoro mutumia akuragia ko tari kwagire toro mara dio ni ke bai ya ni ke mbothi toro wagire legiare hau no otumite kana mundu uraguteire ni toro wagire gwiciria mezia marathiro katatha no konona wa mwira gituma kirakugia ri no giteithika ringi ona gukubaci makiria na no wi ndi ni saitani ri kwirorura guku Kenya ka saitani fani muno. You start investing na mundu ono toi wega au jamjua sana. Yes, no tondu mundu akwira mwacemania nake na ukuma bypass wa muria what do you do for a living no anyita akwira nie njikaga online writing, marketing kana writing hiyo all those things kana ngoragwo na gastoro town. Yes, Ruthuri na gwere akwira. Yes, ne ngoragwo na gastoro town Ruthuri wendagia nyendagia guo wanyita bas mugakiendana mukanyitana na mugutindika nai mugutindika kindu ta mieri 6 na mieri 6 akumuramurite wega taki agakuingeria box ugaspend ringi ta meri nake. Yes, ugakora ona kuria kuonetie ati ni kuo aikaraga ri tikuo kana wakorwo na ni athamire. Yes, we otoi tondu mugicemanagia nyumba cia ikeruro na itindo ciari atendi. Yes, kuni ko mwikaga atia mucemanagia ndirakwira uthiururukaga kindu gitagwo Ruthuri utire nduka ya nguo ta ingiraga ukiraga ni gwika atia ni ukumuona mokora ndari handu akorwo na nduka ya nguo iri oya ona kwirite ati nona Ruthuri junction ni anga ya Ruthuri na ratema ndirakwira let me tell you oyaga Saturday kana okoya muthenya off. Yes, ugathiururuka nduka icio reke nguteithie ngwire ugithaka ni ukuona mundu muhana utire nduka utaingiraga. Yes, no gacoka thaa 8 kurora kana ni rucini atagukite gacoka thaa 8 kuranga he mundu toriku tocio na akahoria thimu rigo gageciria wega atiriri ati no uthie gwi thigari ati wone kana megwika atia mekumutiraki meguturakira makuriaga mbio gathuka mutwe to nake ninge coka ka boyfriend thigari oro icio magatuika arata ukamumunywo ningi asa muthigari igwite ati ne muhiki na ale muhiki waku ati riu ne bia uramunengerete muthigari akenaga taki aigua horo cio mwibaga muno abande kuja usikie history hapa na leko moturangi leko moturangi. Yes, eko moturangi tu eko moturangi tu yes, we nigetha saitani akuonie huthagira mutwe waku wega ri akuonie wega huthagira mutwe waku wega ukamakora na muthigari ucio wa muturakaga mugithi wa Samido origwo gurutia na nginya already nwerirwo utigane nake origwo gurutia oya origwo gakwandika guku kiuga gaka cia thire ka cia ikurukire sometimes maundu ma riu nikenge girio rire ngikorera ucokete ukarigana karoni kau no ko karari karoni niwe ukuriha. Yes, na niwe kwa rume by the way mako me very cunning. They is going to borrow from another man. Yes, to please that lady amukenie riu to ugatigwo wina gathire gakwa ikai kuragia hari atia akakwira horera uguo wainuka mokarirai na ndurenda kuhitiria aya rebia cia kurecia ndaigeire anjire ni arenda ku boost stock irenda ku boost stock ugikora mundu miororura Ruthuri umwone akirurogwa uguo aretha muhiki anengerire mbia akira kona store anduka nguo Ruthuri
Mũndũ agĩkwĩra akoragwo na nduka Thika ũngĩka atĩa? Thika town. Atĩ nduka ya nguo Thika town. Kamenya kwĩ nduka imwe ikoragwo ci kũndũ igũrũ. Yes. What do you do? Na 200,000 nĩ athiĩte nacio. Yes. Ũkũrĩrĩra tu mbabu kahora ũrĩkie. Okorwo ti ũguo ũkaimagwo nĩ ngoro wĩ ũrĩrĩ. Mũtumia agakũria atĩrĩrĩ. Karĩ kĩitho wa John. Wa Janet. Karĩ kĩ rĩu tondũ rĩu niĩ njokete kũigua ũtukũ. Igua. Aigua kĩrĩra. Kamwĩra nĩ kũrota warota kĩroto kĩũru. Kũrota narota kĩroto gĩtarĩ kĩega. Ũngĩka atĩa? Akomeire mũikiria loan. Acoka gũtiga. Ũkũrĩra tu. No ĩkona gathuri gaika. Nĩ mũthuri by the he mathaa time ĩrĩa atĩkaga in shower. Yes. In shower. Na kaingĩ by the way arume it has never exceeded 6 minutes. Yes. In the shower. Ũiguaga the reka hũra ndagĩka 7. 8 nĩ gwĩthamba karethamba. Ingĩra kuoria kamuti. Yes. Ingĩra mũrango rimwe. Ũkarora maitho. Ũgakora getiranĩtie na rũthingo kakĩrĩra. Kanyitĩte rũthingo guo. Kainama. Kakahutithia thithi rũthingo. Maithori maraitĩka mũnyĩrĩrĩ. O ũrĩa cawa ĩraita maĩ. Maraitĩka mũnyĩrĩrĩ.